Elizabeth Nyambura ni umwe wa aria makaite ni kuongerereka kwa garama ya muturire, undu uria riu umucungiriirie gucemania na aria mamukagira motungata make ma gucocorwo mwiri mutito-ini. Tumaga njigwe ndi mundu mweru, especially after kuruta wira muingi muno na gukorwo ndi fatigued. Haha kamutito-ini gaka ndoka umuthi ni hanjagirira muno makiria tondu wa regulation ya riera, hena karuhuho kahoreru na hena kariua kega muno. Nie thondeketwo wega mwiri uyu wakwa, ngakandurwo ngakanduka, ona ndiraigua ndi very fresh. Nyambura augite gitumi gia gutwara biacara yake mutito-ini ni ndakagumirwo ni garama nene ya orihi wa igoti, undu umwe na nyumba ya kuhurira biacara yake. Idea ya gwikira massage kundu nja, kundu ruini, kundu mutito-ini ni nie ndokitha nayo. Thutha wa kwambata kirima muthenya umwe twina arata akwa tukiinuka tunogete muno, na ngikara ngiciria korwo andu marikia guthaka after team building, andu marikia kwambata kirima, andu marikia go swim, no mekwo massage. Kuringana nake riciria riri riokire thutha wake gutigithio wira wa kwenjana ihinda-ini riria bururi wagumirwo ni king'uki gia COVID-19. For the young people, tia gwetera kwandikwo ofici-ini, huthira kiheo kiria Ngai akuhete, huthira moko maku, andu aria maragia, huthira kanua gaku to create business and to create income for yourself. Agikenerera kugetha matunda ma wira wake, ni ugite biacara ino ni iramutigiria kindu muhuko na uguo kuhota kwirugamirira maundu-ini matiganite ma kimuturire. Ha uhoro wa misara kana kiria mundu onaga thutha wa kuruta wira uyu ni mbeca njega na ni mbeca ingiguteithia hamwe na family yaku. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.